Experience God's presence. Discover your purpose. Hallelujah. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ni Pastor Gladys Gitonga o ringi na ndi haha muthenya wa umuthi guku mutandao-ini wa Pacific na njukire tu guthie na mbere na uhoro wa kwira andu ati kiria Ngai ekirite thiini waku gitingirugamio ni mundu. Ndoka gugwikira hinya umuthi topic yakwa kana theme yakwa ndari uhoro wa constant communication with God kana ngwataniro numu yanyu na Ngai. Communication ni njega yaku na Mwathani. Reke tuhoe. Mwathani Ngai mwene hinya wothe kigongona kia matu-ini ithe wa Mwathani witu Jesu Kristo ndagwita ndakwambaria ndakunenehia ni kuhe kanya gaka Mwathani o ringi amukira ugoci tugithii kwaria kiugo iki giaku Mwathani Ngai witu ndahoya kuhuthika ta chombo reke warie wi thiini wakwa thiini wa ritwa ria Jesu na wa Ngai ithe witu warie wi thiini wakwa andu aku mathikiririe ona nie mwenyewe Ngai roho thiini wa ritwa ria Jesu Kristo kumona ugoci ni ciaku ndahoya kianjirie gitagati ona gwata kirikiriro gia cui no thiini wa ritwa ria Jesu ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Mwathani agocwo. Muthenya wa umuthi ndenda kwaria uhoro wa ngwataniro yaku njega na Ngai na nguhe maundu mana kana matano maria magutuma ukorwo unyitanite na Ngai mutareheranirwo. Mugikuyu augaga ndugu ni makinya no na nie ndenda gukwira ndugu yanyu na Ngai uria iri na uria mutangieheranira. Maundu macio matano ni ndenda kuga ati ni uthikagiririe Roho Mutheru. Ucoke urore ni ya keri ni ati wirore ni ya maguthiururukiirie. Ya gatatu ni ati korwo wi hakuhi na kugoca Ngai na mahoya. Na wakana naguo urauga ati o muthenya koragwo wi na fasi ya Bible urathoma tondu guthoma fasi ya Bible iragwikira hinya o muthenya. Na ya gatano ureke Ngai akorwo ari centered ya maundu maria mothe urikaga. Bwana asifiwe. Ugithie thiini wa Jeremia 29 na muhari wa 12 irauga atiriri. Jeremiah 29 na muhari wa 12 tareke tuthome niguo rirauga. Jeremiah 29 muhari wa 12 urauga atiriri ati where are you? Na ni mukangayagira na mucokage kuinamirira muhoe na ni ngamuigua. Ningi ni mukanongoria na mukanyona o hindi iria mugakorwo munongoretie na ngoro yanyu yothe. Bwana asifiwe. Uhoro wa gukorwo wina communication njega na Ngai, uhoro wa gukorwo wina ngwataniro njega na Ngai na nigetha uhote guthikiriria Roho Mutheru no nginya ukorwo ni ura worship Ngai, ni urathoma kiugo, ni urahoya na muno Mwathani ariaga rugoco. Ukorwo wi worship-ini na ni hindi Roho Mutheru agukorwo hamwe nawe na Ngai ona ni eguikuruka akurehere kiria urabatara. Bwana asifiwe. Koguo ni maundu meri ukorwo wi mahoya-ini na ukorwo uri worship-ini na kiugo gikorwo githiini waku. Uhoro wa guthikiriria Roho Mutheru naguo Mwathani agocwo. Ungihota atia guthikiriria Roho Mutheru? Roho ni roho nawe wi mwiri. Mwathani agocwo. No muhaka ukorwo uri worship-ini ukorwo wi thiini wa roho nigetha uhote guthikiriria Roho Mutheru. No muhaka akorwo kiria giothe giguthiururukiirie
kana uria mithiire yaku yothe maundu-ini maku mothe ni uhete Ngai nabathi yothe ati ona wahitukira kuria kuru uguo ndungi affectwo ni maundu macio. Ona wahitukira kuria andu aria marauga atia matu maku matingioya kindu gitari na Ngai gituike ni gigukurigiria communication kana relationship yaku na Ngai ti thina ti kugia ti kwaga ti situation iri yori weheranirwo na indo iria itari cia Ngai. Geria gwithema piu uikare mwena wa Ngai. Ugikorerera haria uri ti haria hena uria Ngai arenda. Uririkane ugikorwo utarugamite wega mwena wa Ngai ona wahoya nduhota gukinyira the relationship or the fellowship ona kana uwepo wa Mwathani. Bwana asifiwe. Nduhota gukorwo wina Roho Mutheru tondu Roho Mutheru ndehota guikara ngoro ina nduira kana ngoro itaikaire wega. No wakorwo wi mahoya-ini when you are worshiping God, when you are praying, when you are uramuinira na urathoma kiugo, ngoro yaku irikoragwo hindi ciothe inyoteire guthikiriria uria Ngai arauga. Hindi iyo ni ukuhota kuigua uria Roho Mutheru arauga. The surrounding no korona ringi ona aria mwinao aku tiga nja yaku aku onyewe matire maramenya Ngai matire marenda kumenya na ni aku nduri undu ukumeka. What do you do? Undu uria ugwika ni ati ni gukoragwo yua iguru riao hindi ciothe. Your prayers make you on top of them. The friendship you have and they are not understanding uria Ngai arenda kana uria matikarite uria Ngai arenda. Ndukanetikire makorwo nio marago control. Korwo hindi ciothe we iguru riao urama control na kiugo urama control na mahoya urama control na kumera reke tugoce Ngai tuthiire Ngai ni tuthie maundu mothe ma mwena wa Ngai makorwo me iguru ria maundu maria acio mangikwira tondu andu aya ni Ngai na ithuĩ tũrĩ Ngai no mutikohithanio kioho kimwe ati utuike tondu ni anyu kana ni aku kana ni arata ni megutuma we relationship yaku na Ngai inyiye. Reke orito he kwa Ngai ugerie kumagucia no ndugetikire makugucie. Mwathani agocwo. Na gukorwo gukuhi na Ngai ni gukorwo ukimworship na point ya kana irauga atiriri o muthenya thomaga Bibilia. Haha niho hena uhoro muritu to no nginya uthome kiria Ngai arenda uthome muthenya ucio. No nginya ukorwo wi mahoya-ini nigetha Ngai akunengere kiugo kiria arenda uthome na nigetha Roho Mutheru agutabuciriire kana agutaririe thiini wa kiugo kiu faida yakio. Tareke njuge tareke heane example ya kindu ta irio. Unginengerwo irigo ukorio na rithaka muno na iguru no nduriria na ikoro no muhaka ucarie kiria gi thiini wa irigo wa ikoro riu ria irigo uria irigo rio rienyewe. Na kio kiugo kia Ngai no nginya gikorwo ari kiugo kiria gigugwaka na gigukirie. Kiugo giki ni urekagiririo wi murwaru ukahona. Kiugo giki ni urekagiririo tari wira ugathie wonete wira ongi matari makona. Bwana asifiwe. No nginya ukorwo wi thiini wa Roho Mutheru na waikara wi thiini wa Roho Mutheru kiugo kiria urinengeragwo ni Mwathani gutiri hindi gitari rutaga wira. Bwana asifiwe. Tondu gi thiini wa Ngai ni ugikingira thiini waku gi thiini wa Ngai na kiugo ni Jesu no nginya kirute wira. Bwana asifiwe. Uhoro uri ungi ni atiriri, let the God be centered of everything. Reke Ngai akorwo maundu-ini maku mothe mithiire-ini yaku mikire yaku ya maundu. Ngai akorwo niwe centered, niwe wi iguru ria maundu macio mothe, niwe wi gatagati ka maundu maku mothe. Na wona weka uguo Ngai egutura twaranite nawe, Ngai egutura gwikite maundu mega na nduri hindi ukora njira cia Ngai. Bwana asifiwe. Koguo constant communication with God no nginya ukorwo wina that 5 points guthikiriria Ngai. Ndugakorwo ucaraunditwo ni andu ari oru, andu ari ehia, andu aria mathahagia mundu. Ukorwo wi hakuhi na Ngai na njira ya mahoya na njira ya kumugoca na njira ya guthoma kiugo. Ukorwo ni urahota guthoma kiugo o muthenya na ukameditate kiugo kiu gigakorwo gi thiini waku makiria ya maundu maria menja yaku. Na wa gatano tuuga ni ati ni undu wa gukorwo Ngai omutuite centered ya maundu maria mothe ureka. James 4:7 urauga atiriri,
Ngareke nguthomere James James 4. Hai, Biblia ya James 4:7 irauga atiriri, nguthomere, irauga atiriri, ni undu ucio ri mwinyihagiriei Ngai, reganagai na mucukani, nake ni ekumurira. Bwana asifiwe. Hindi yothe ugutura utuite Ngai centered, unyihite he Ngai, maundu maria mothe ma mucukani ni urihotaga kuregana namo, na wahota kuregana namo nake mucukani ni egukweherera. Mucukani akweherera umenye ndagukua ari okuo, no tondu Ngai ndoigire oragwo, ona kumuingata tumuingataga na ndungihota kuraga demons no ucingatire. Uria watura wenyiheirie Ngai, the humbleness to God, kunyiha kwa mwena wa Ngai, maundu maya matano ndirakwira ni mekuhota kuruta wira thiini wa muturire waku. Andu marionaga ukiritio ro uguo totareciria, no we thiini waku the humbleness ikuingiritie kwa Ngai, we uraikara ta wi guku, ta wi matuine na wi guku thi, tondu hindi ciothe communication yaku na Ngai na Roho Mutheru, nayo humbleness yo irirekaga mucukani akweherere, to maundu maria areciria no wike ndurihotaga kumeka. Ndaguthomera thiini wa James 7 and 8. Mwathani agocwo. 8 irauga atiriri, kuhiriria Ngai nake ni ekumukuhiriria, mwithambei moko manyu inyue ehia, na mutherie ngoro cianyu inyue andu a ngoro igiri. Bwana asifiwe. No muhaka ukorwo wina ngoro imwe tu ya Ngai. Kuhane atia kana kuhane atia, nduri nondu ona umwe ureririria wathi, ureririria guthie matuini. Hau niho mundu asarendaga, ugesarenda mwenyewe, ugasarenda family yaku, ugasarenda indo ciaku, ukauga ciothe ni cia Mwathani, na nduri undu ona umwe ukwenda unyitithanie na Ngai waku, to ni umenyete Ngai waku no na Ngai waku ahana atia. Bwana asifiwe. Watura wendete Ngai, watura wihokete Ngai, watura kwa Ngai, watura winyihagiria Ngai, maundu mothe maria mega ni maku. Bwana asifiwe. Urionaga undu uyu ugithira uyu ungi ugoka, uyu ugathira uyu ungi ugoka, tondu ni wiririirie na ni wendete kwinyihiria Ngai, na wona wamwinyihiria nake arigwikaga o maundu mega, na ndakareka wone thina. Bwana asifiwe. Na ndakareka utigirirwo ni kindu kiria aumbite ni tondu waku. Tareke tuthome thiini wa Psalms 37:23 na niyo ya mwisho. 37:23. Mwathani agocwo. Irauga atiriri, Jehova angikenio ni muthiire wa mundu, atumaga makinya make marume wega. Bwana asifiwe. Muhari wa 24 kauga atiriri, ona angikorwo ndungigwa ni gukorwo ona angihingwo ona mundu ucio okay, ke tuthome 23 ringi. Jehova angikenio ni muthiire wa mundu, atumaga makinya make marume. Ona angihingwo ndangigwa ni gukorwo Jehova amunyitagirira na guoko gwake. Bwana asifiwe. Hallelujah. Eyo ni Psalms 37:23 na 24. Ati Ngai ndangitikira mungituika wa gukenia Jehova, nduri hindi ukagwa, ona ungikorwo ni ukugwa Ngai no egukunyitirira na guoko gwake. Bwana asifiwe. Jehova angikenio ni muthiire wa mundu, atumaga makinya ma mundu ucio marume, aritumaga ukinyiririe hari uri, kuri uri ukaruma wega,
kana wĩ kwanyu kana wĩ kwene kana ũrĩ ũgeni-inĩ, Jehova agatũma makinya maku marũme thĩ wega, ũkagĩa na ũcamba, ũkagĩa na hinya, ũkahota gwĩka maũndũ ũtaretigĩra, ũtarĩ na guoya na ta wĩ kwanyu. Bwana asifiwe. Ngai wa muoyo amũrathime, Ngai wa muoyo amwĩke wega. Reke tũgĩe na ngwatanĩro njega na Ngai, constant communication with God, na maũndũ macio matano nĩ megũtũma ũtũũre ũrũgamĩte wega. Listen the Holy Spirit, ũkorwo wĩ mũthiũrũrũkĩrio, ndũgatikĩre gũthiũrũrũkĩrio nĩ andũ arĩa ehia, korwo wĩ hakuhĩ na Ngai, tuĩka mũthomi wa Bibilia, na ũreke Ngai atuĩke centered, kana niwe mwene kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo, ũrekererie Jehova whatever you have, you yourself na kĩrĩa wĩnakĩo, nake Ngai witũ agwathanĩre maũndũ macio. Ngai amũrathime, Ngai amwĩke wega, ndoka gũkũũmĩrĩria, ndũkaigue guoya, ndũgetigĩre, we wĩ mũndũ wa goro. Gĩbunjĩ ũrĩa mbere ndĩrakwĩrire, kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku gũtirĩ mũndũ ũngĩrũgamia ona ũ. Koguo warĩkia kũmenya Ngai, ũmenye kũmũthathaiya, ũmenye gũtwarana nake, ũmenye gũthikĩrĩria Roho Mũtheru, ũhote kũmũworship, ũhote gũthoma kiugo, ũhote kũmeditate kiugo, maũndũ macio mothe megũgwaka mũthingi ũtangĩenyenyeka. Kei tũhoe. Mwathani Ngai mwene hinya wothe, thengiũ nĩ ndagĩka icio nini. Baba wega, nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku. Mwathani twakwĩrekereria na tweneana kũrĩ we, maũndũ maitũ mothe megũkorwo me mega, maũndũ maitũ mothe megũkorwo magĩkũgocithia. Tuĩka mwene kĩrĩa gĩothe ũtũhete, nginya ithuĩ enyewe, tuĩka wa gũtwatha Mwathani. Nĩ harĩ mũndũ ũremetwo nĩ gũkorwo na relationship nawe, nĩ maũndũ marĩa mamũkorete, Mwathani mwehererie, reke ngoro yake yũme na kũrĩ we, na angĩkorwo agĩte hinya, mwĩkĩre hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ kũrĩ andũ arwaru, nĩ kũrĩ andũ me mathirĩ-inĩ, nĩ kũrĩ andũ maingatĩtwo, nĩ kũrĩ andũ mena mathĩna, magwĩrĩirwo nĩ manyũmba. Mwathani we nĩwe anja, nĩwe wĩna kiugo kĩa mũico, mũthamaki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amũkĩra ũgooci na wamũkĩre gĩtĩĩo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. In his presence, Amen. hope is found. Grace and mercy all around. Hearts awakened, faith made strong. In his presence we belong. Experience God's presence. Discover your purpose. Lift your voice and worship Him. His love will lead us home. Welcome to in His presence. Experience God's presence. Discover your purpose. Experience God's presence. Discover your purpose. Here in the stillness, I lay down my pride. Hands open empty, waiting at your side. Every fear is fading, every wall can fall. I am here before you, you are Lord of all. Holy One, come near, wash this heart of mine, draw me past my noise into holy light. Enter your presence, enter your presence.
you speak one way, peace begins to rise here when your voice is heard. Holy One, come near, wash this heart of mine, draw me past my noise into holy light. Enter your presence, enter your presence. Here I will wait. Enter your presence, enter your presence. Have your You are here with me now. You are here, you are here all around. King of glory, fill this place. King of glory, have your way. Enter your presence, enter your presence. Here I will wait. Enter your presence, enter your presence. Have your I will stay in your presence. Here in the stillness, I lay down my pride.
Cuidado.